Mbeu njithi nĩ mũirigo wa gũtigĩrĩra thayu nĩ wagacĩrithio mũno ihinda rĩrĩ twerekeire ithurano-ini cia mweri wa Mweri. Mwito ũyũ ũrutĩtwo nĩ Ngavana wa Kajiado David Nkadianye hĩndĩ ya kĩgomano na mbeu njithi kuuma icigo itiganĩte kaunti-ini ĩyo. Nkadianye no athiĩte na mbere kuga harĩ bata atongoria othe kũnyitĩrĩra mbeu njithi harĩ mĩtaratara ngũrani ĩrĩa mangĩenda kwambika nĩguo kwagĩrithia ikĩro ciao cia mũtũrĩre. This county will continue becoming a great county. And that this county is in the right hands. When I look at all of you, and I know deep inside my heart that I am working hard day and night to make sure that I lay a foundation that is going to make sure that this county stands and the people of this county stand. Nkadianye wathiĩte na mbere kuga arĩ na mwĩhoko atĩ kaunti ya Kajiado ĩrĩ moko-inĩ mega ma ũtongoria makiria rĩu mbeu njithi meyumĩrĩtie na njĩra nene kũhũranĩra iturwa ngũrani cia ũtongoria. Mwena-inĩ wake mũtongoria mbeu njithi mwena ũcio Jonathan Kilapai nĩorĩtie mbeu njithi gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra ũgarũrũku nĩ woneka harĩ ũtongoria wa mwena ũcio. You have to be an agent of change rather than a victim of change. Let us be agent of change but not victim of. Kilapai nĩorĩtie aikari a Kajiado manyitanĩre harĩ gũcagũra atongoria marĩ na ũigĩrĩrĩku nĩguo gũtigĩrĩra icigo ciao nĩ ciagunĩka na ũthii wa na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mbataru wa Mwangi.